nikakataa nifiche ndani ya mabawa yako. Kufika mwisho wa safari najua kwamba mimi ni wako. Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako. Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly deserve. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, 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 Yesu, yebo, yebo, Yesu, yebo, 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 Yesu, yebo, yebo, Mungu nitumikishe katika ufalme wa mbingu, nisimamishe vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu, nijaze nguvu, nipambane udhaifu wangu uondoe, nidharau mishale ya matubu adui anayonipiga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina lako. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower over me the way you truly deserve. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Yebo, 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 Yesu, yebo, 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 lingina we. yebo, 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 Yesu, yebo, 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 lingina we. najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Oh yes, hatutaogopa kamwe. Rwimbo ruthaka muno makiria, rwimbo rwega tukiambĩrĩria naruo muthenya wa ũmũthĩ. Praise and worship, ũguo nĩguo maũndũ megũkorwo mahana rũcinĩ rũrũ rwega. No mbere ndaya tũgũkorwo tũgĩtongorio mahoya nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Mwana witũ tiga kũrora kũngĩ, nĩwe ndĩrarĩria. Mwana witũ tiga kũrora kũngĩ, tũtongorie na mahoya thutha ũcio tũkĩingĩre praise and worship. Mwathani twĩ mbere yaku kĩroko kĩega, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ũkorwo wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ ona wa gũtũhe kanya tũkorwo twĩ muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ,
ona makiria ugatukinyia thiini wa mitambo ino ya Inoro FM kuria tukugocagira na tugakoinira Mwathani. Ni twahoya roho waku mutheru atutongorie Mwathani. Kiria giothe kingigiriria Jehova Ngai wage kuigwa ugoci witu kana nyimbo iria tukuina cikorwo cinegene mbere-ini yaku Jehova. Ni twahoya ugitherie Mwathani, twahoya utwitikirie twitikirike mbere yaku Jehova. Nigetha tugithathaia Mwathani roho waku mutheru atutongorie. Watona hinya waku utuike wa kuonekana. Tweneana kuri we Mwathani, tutongorie Mwathani, nie Teacher Beatrice na Josephat Macharia na mutabania witu wa Karura wanyu tu Jehova Ngai. Ithuothe tweneana kuri we, utongorie meciria maitu, utongorie ngoro citu Mwathani, ona mĩĩrĩ itu Jehova Ngai ciothe ituike cia gukugocithia. Nake muthikiriria witu o haria hothe ari Jehova Ngai, twamwitiria kirathimo giaku Mwathani, twamwitiria roho waku mutheru onake Jehova Ngai akinyitanira na ithuĩ nigetha tuguthathaie na tukugoce Ngai witu. Twahoya Mwathani onake utungatire ngoro yake Jehova Ngai. Ni kuri maratuthikiriria me thabari-ini Jehova Ngai, ni kuri maratuthikiriria ona me mathibitari-ini maria arwaru Jehova, ona aria maratuthikiriria mari nja cia bururi uyu Jehova Ngai witu. Othe twametiria hinya waku Mwathani, o mundu cemania na ibataro riake ni no muhingirie ni tondu wi Ngai mwihokeku. Twetia kirathimo giaku thiini wa show ino ya Praise and Worship Ngai tukiambiriria, twika kiambiriria kiega, twika gitagati, ona twarikia Mwathani na hinya waku twike wa kuonekana, no turigoca ritwa riaku na tuge no wagiriire. Tweneana kuri we twitikiranĩtie ati Mwathani gutire Ngai ungi twihokete o tiga we. Twahoya thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu. Amen, amen and amen. Neriwe wiku muciini etikira gukoro uginyitanira hamwe na ithuĩ. Angikorwo wi murwaru, by the way, rwimbo nirutumaga mundu ahone. Daudi ni ahorerage mundu gwitwo Saul riria arahukwo ni roho muru. Angikorwo wi hau wi na bara o yothe, etikanie nani ati ni kuri muthamaki thiini wa kirikaniro erirwo aini mathi matongoretie maine na rwimbo rukimarengera uhotani. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu, ngenda gwitikia ati rwimbo rugukorwo gikama maundu manene thiini wa Kristo Jesu. Na riu kiharo ni kianyu Josephat Macharia tukigira thiini wa Praise and Worship. Muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki. Nikio ndaoneana moko-ini maku Ngai, ori witaino imagara, ndahoya undathimire. Arathira muthenya uyu ndoigane murathime, mihango yakwa yothe no irigacira. Ngiumagara na ngicoka njuge ndi murathime, ndathira muthenya uyu ndoiga ni murathime. Ndarathira muthenya uyu ndoiga ni murathime, mihango yakwa yothe no irigacira. Ngiumagara na ngicoka njuge ndi murathime. Ndarathira muthenya uyu ndoiga ni murathime. Igwetekera kwiroga na ciugo cia kanua gakwa, odorore menerore hinya wa muoyo na gikuo. Ngwirathira maundu mega njuge ndi murathime, ngiumagara na ngicoka njuge ndi murathime. Ndarathira muthenya uyu ndoiga ni murathime, mihango yakwa yothe no irigacira. Ngiumagara na ngicoka
jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime yeni ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime yeah. Ndahoya utongorie makinya maguru makwa udongorie kuria kuri irathimo ciakwa namo meciria makwa baba umerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndinde murathime yeni nderathira muthenya uyu ndoigane murathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime eni ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime yeni uyu ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki nikio ndaunehana moko-ini maku Ngai ori wito-ino imagara ndoigane morathime yeni ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime yeni ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane mora eni tuge ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu eni thuothe tuine ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka jugende morathime ndarathira muthenya uyu ndoigane morathime uguo niguo kuri ni muthenya murathime hatarĩ nganja mwaniki watho ita wi mwega
gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndacokia ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Hallelujah. Meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ ũtũciragia wega. Meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ
ni unuboyagia Ngai ni utishiragia wega meshiria mega na mathayo ni unuboyagia ndanekora wiki ni upaneirio ni mathina gagamura taka na mundu witu kiuma na njira oke adeithie gahinyerereka gagamwihoko wa gutura no ndagwita we Ngai wako gokano kanyamarura ngoro yakwa Ngai ni unuboyagia Ngai ni utishiragia wega meshiria mega na mathayo ni unuboyagia Ngai ni utishiragia wega meshiria mega na mathayo ni unuboyagia Ngai ni utishiragia wega meshiria mega na mathayo ni unuboyagia Ngai ni utishiragia wega meshiria mega na mathayo ni unuboyagia ni unuboyagia Ngai na ukijishiragia meshiria mega na meshiria mathayo ni praise and worship team gukore kwa Inoro FM mushiwotu ginota na geto wakaro wanyu tuni gatho nero thimathite na bena kuintania hamwe na ithui mundu guto Dr. Kamau kuma kure mwana wa Lanet Michael Jogu wa Githirigwi Kamau Mushuvi wa Gathabi Penuel wa Inaina Rodomu na Mwathi Bobo makombuki ukajira Inoro at 22 hatari na gaja na ukithikana muthenyo wa umuthi tukite na besha kuma kure kwa Rembesha Maisha wona wetikira guthikura kwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash gira ko mwana wito shirigi girie genege besha bari ni toko tu kunegereria muthenyo wa umuthi no ririkana twetokete ni BCLB number ni 199 miaka 14 na guthina iguru tabejikiriro hanini tune tugucoka tucokereria ndumiriria cenyu kure mwana wa 2299 no tuguthina mbere na gucithoma Inoro shesheni hakuhe nawe Wedagetha mushamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagĩa na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thank you so much. Asante sana. Mthenya wa umuthi. Kwa kweli ni ndi guku. Mukuona mukuona. Mutaona vile makia ma. Mutaona vile mtaona. Thank you muno kama keria. Na kuri ndore othe mathite. Nyambire na gutwandikira kuri mwena wa 22989 ndumire nyingi muno makiria marojira ni muraina wega muno makiria Ngai amurathime mwaniki wa thuita kanjire mitambo-ine Penuel wa Inaina Ngai akumio githia team ya praise and worship etagwo Kamuthu kuri mwena wa Goru Tetu thengi muno makiria a John Muthoga kuma Kiamatheri kigumo thengi muno makiria tunadeka ta 10 Chakwa tugucokereria o ringi wamure tukiguite uri kuraikara bururi-ini witu wa Kenya koguo no tuguthina mbere na kugoca Ngai wega te Ngai akoragwo kirora ngoro citu akamukira kigwaco gitu o uguo gutari na agaturumbuia amina ikira ikiro kimaka mwana witu Ndoi ndekora ngitheka ndi guku kiria ai mariko muiga ugaikara wi hariirie hindi cio by the way ugo no ko ni githeko kiu kamenyaga no kiingira ki any given time any time
Praise and worship team, a very amazing team. Tigire thini wa tuthina bena kugosha. Onesmus arajira ndi mugeithi na mwiku sana. Tumesalimika Onesmus. Rwimbo tuko inaga ni rwa John Praise waweru. Aha. Rwitagwo ni unuboyagia. Ni unuboyagia. Ni ujishiragia meshiria mega na mathayo. Yes. Tarine akapela kidogo. Just 1 minute. Ni unuboyagia. Ni unuboyagia tu hau. Oh. Nani ni unubo mojira haria gwinira yi. Kiraga soprano. We ugatiriri. How turauga. Wo. Ndona mutirajiciria meciria mega ni tuine. Thank you. Tatuinira kapela hau riu. Ni unuboyagia. Gaine utashiragia wega. Meshiria mega na mathayo. Wo. Ni unuboyagia. Ni unuboyagia. Gaine utashiragia wega. Meshiria mega na mathayo. Wo. Ni unuboyagia. Gai ni unuboyagia. Gaine utashiragia wega. Meshiria mega na mathayo. Wo. Ni unuboyagia. Ni unuboyagia. Gaine utashiragia wega. Meshiria mega na mathayo. Wo. Ni unuboyagia. Aponyitirire ogu hari muthuri wa tugenera guku na nije nera kurakiruta wira mwega. Yes. Ritu kuino mundu akapera kidogo. Yes. So kirituke hamwe ithuothe. Yes. Na mukinaga akapela ni mwageithio ni mundu guto andu othe a Manunga. In fact ni Mununga yothe. Kinyagia supermarket no kigosho ni mwangi wa Gacuku makure mwena wa Murang'a kabisa. Mwena wa Facebook ndrona mundu gwitwo Miri Igeria hau. Ruth Karanio nake ku. Grace Muturi, Daniel Kiarie, God's Baby Muai. Shekao Gakeri na Pato. Wa Wesh othe meku ni manatuthikiriria. Othe wasalimike hewani *272*1# kuria kwarembesha maisha ikarogesheraga mwana witu bieno tugukorwo tukineana muthenya wa umuthi. Hena riri my dad etagwo James Waweru wa Shege kuria mwena wa Juja Farm mwene mukawa uria munene Juja Farm mwireri ona kiarauga mitambo-ini ndugwitwo Lois Muthoni Shege arauga akondani ya mitambo aya na both by the way umuthiri Deure ndapa gutiria nigetha riri muthuri uyu akorwo akiona microphone yakwa okro no kwaria tanyitira rogo ikira pause thaici ndiraria ni join aranyona wega na nije maundu ni mekoro mechenje mweno ucio John Ngumi kuma kuria muno wake matheri Githumo wakajira tu hamwe muno makiria mithamo wa dudu tu hamwe muno makiria kuma kuria muno wa Kirinyaga. Thank you so much. Tuichonjo kabisa. Tuichonjo kama tuko chonjo tuko na dakika 9 peke yake hata ni 8 dakika nyanya wa murashi harite weka thaa 5 gukore kwa Inoro FM musho watugi tana jitagwa wakaro wanyu to praise and worship team tuko chonjo tuko gangari tusawa kuri tudaigwa muthuri kuri twekuga gukaga atiriri wa Karura umuthe ni muthenya very special to my blood sister etagwo Rosemary Waithira ni agukorwa kioho muthi gitambaya kia guild. Wow. Kwa hivyo Rosemary pamoja na wengine ambao mtakuwa mkifungwa kitambaa twarikia haha tuguka kuihenya kuria kanitha-ini wa PCA Juja Farm ni tugukorwo tugiuka kuu na teacher Beatrice na Masharia no nawe nigeri joke gishoke githoma mohoro mathembo muthi. Exactly. Janja kabisa dakika ni 7. Tuinere boro vasi mona chorus then to the next praise and worship team mushiwo tuginotana SMS number 22989 kumanda monini onari uani kinyete no tuge na maitari gaja atigire dona mudu mukwe hoki iganeirio mathena-ine kana beu ya kikihoya irio ni maruraga umuthenya no kamaruburia matiko ne uru Ngai ni unuboyagia Ngai ni unjishiragia wega meshiria mega na mathayo wo ni unuboyagia ni
unuboyagia Ngai nĩ ũnjĩciragia wega meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia ũnũmbũyagia Ngai Yeni ngoro yakwa kena nikiugina gucanjamũka no gũciĩrĩtwo rĩa Jehova tondũ nowe mũkũrũmbuia mĩkuru ĩngĩrika onayo ndume tumaneki ndũkamakena ndũkaguoyohio tondũ Ngai nowe mũgũthari nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ ũnjĩciragia wega meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ ũnjĩciragia wega meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Ngai wakwa nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ ũnjĩciragia wega meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Ngai nĩ ũnjĩciragia wega meciria mega na mathayo nĩ ũnũmbũyagia Rĩrĩa ndĩthĩ na Ngai gũitarĩ hinya mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngweterere ngirĩte niĩ ũke waranĩrie na niĩ rĩrĩa ndĩthĩ na Ngai gũitarĩ hinya mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngweterere ngirĩte ma ũke waranĩrie na niĩ nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ndĩhuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ndihuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota ũrĩa nama we nowe wa kwĩhokwo kuona andũ athĩ matingĩhokeka mũmehoki ti-itherũ nĩ mũrume niĩ ndikwĩhoka hinya wa mbarathi we watuire njĩra iria-inĩ itune Jorodani ũkĩmĩcokia na thutha ũkĩarĩria rũhuho rũgĩkũigua mwena waku ũtingĩhoteka Ngai nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ndihuhũkanio-inĩ ndĩna hinya ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ndihuhũkanio-inĩ ndĩna hinya
ciande-inĩ ciaku nĩũndeithagia marĩa itangĩhota, nĩũndeithagia Ngai marĩa itangĩhota, wĩ mwĩhokeku nĩũndeithagia marĩa itangĩhota, Ngai mwega nĩũndeithagia marĩa itangĩhota. Thank you so much. Ni mwagithio ni mheshimiwa atagwa Simo John wa Mfalme. Rajiri mitabu-ini sana ni murathime sana. Amen. Nasalimiwa na Masinjo Roge rajira na kimitabu-ini kuma kure mwena wa United Arabs Mika Kamau Adams thegi muno makiria ndomo na mudogo tokiri mawatho guno ine da kuona Mega Steve githikira oro hau mudogo to Nancy Njoroge othe are marathi na bena gutondekira. God bless you. Irene Kariva ni da kuno nawe giwa mwera kurathi Masarafina Kenya Jimwani kiwa hana Joseph Mudoki wa Kafaru na mudogo to Beth Chege wa Gasharage. God bless you so much. Kihada wega tha ithano tukora tukimenyithio uria bururi we ikaire ni mundu gwitonga wa Njoroge na no tuguthi na mbere na gukigosha Ngai ari othe marathi na mbere na kunyandikira kure wa 2299 no guthi na mbere na kumuona no ririkana twina mbeca ni *272*1 hash *272*1 tukoro tukiamukira mohoro maitu muthinyo wa umuthi uria bururi we ikaire Lore bururi urathi na mbere na kwegariura. Inoro shesheni hakuhe nawe. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naivasha kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩokĩrĩire thirikari-inĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhaithia thiriti ya mũnini wa kerĩ wa president Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Oigĩte ndekũguoyohio kũrũgama na Gachagua akiuga nĩ kĩeha thirikari kũmũkuruhania na ngero iria ciatabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte. Arĩtie ndukũ igĩrĩ thutha wa kũnyitwo na kũrekererio na bondi ya ciringi 50,000 nĩ igoti rĩa Milimani. Gũkũ Nairobi kuma kũrĩa Naivasha mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge Jane Kihara arĩtie na mũingĩ taũni-inĩ ya Naivasha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Juma kũnini tu thutha wa kũrekererio kuma igoti anyitirwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Maraigushu. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Kwa hivyo kuniwekelea ati kwamba hii mambo ilifanyika hapa. Imagine wakisema ati sisi ambaye tuko upande wa Gachagua watuwekelee ati sisi ndio tunaleta jangili ati ivuje maduka. Kuna wajinga Kenya hii. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbafu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumeleta jangili ivunje duka na iwe watoto. Is that possible really? Mũmbunge ũyũ umagaritio nĩ ma MCA thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ magĩtongorio nĩ MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja ũndũ ũmwe na MCA wa ward ya Lakeview Alex Bogwa. Tena angalia anamweka kwa Subaru wanakimbiza yeye Nairobi kana kwamba yeye ni mtalii. Jimwa Jane alikuja kuchukuliwa ati na Subaru kama 8 at her age anatosha kuwa mama ya William Samuel Ruto, lakini Ruto anamhangaisha usiku mzima. Huyu mama amemsaidia aingie katika serikali ambayo tuko nayo siku ya leo. Huyu mama ndiye alisimama na Rigathi Gachagua pale katika bunge letu, lakini Kasongo ameamua atahangaisha watu fulani na ni sisi ambao tunahangaishwa. Inoro FM kuma gĩcigo kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũrũme ũkũrũ wa mĩaka 45 nĩ akuĩte akĩararamia gĩthima gĩa fiti 78 itũũra-inĩ rĩa Mbarĩ ya Kabii kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũndũrũme ũcio Peter Wachira arahetwo wĩra ũcio mũciĩ-inĩ kwa Henry Mũrĩmi marĩ hamwe na andũ angĩ erĩ hĩndĩ ya mũtino ũcio, na ndeto makĩria ciugĩte mũndũrũme ũcio arakuire thutha wa kwaga rĩera. Aikari makiuga ararĩ ngũthi harĩ wenji wa marima ma maĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mwĩrĩ wake ũracokire kũrutwo nĩ thima mwaki thutha wa aikari kũremwo kũmũruta makĩhũthĩra mĩkanda. Mubatĩirie tũthikanĩrĩrie
tubatire tumenye atiriri mundu ni kwethaga tiguo ekwethaga mutu wake wa muthenya ni ndutaga wira wa kwenja ithime ici nikithiaga gikaga riera kana una macini thitime ikora thutha wa ndagika ithatu uria munake iguru akarigo ni ate kwathie roigwa na ndunabota gukorwo amuge saini akuga ndwi ni waga riera tunyitanire ibau koguo ni wira otore orutaga angorothi yakwa mundu ukathukuma kuma kiroko nginya bwaini umenyage ni ngai guguteithia koguo kuga mundu ni akwire irima tikuga ati niguo muico witu turanyitanira nja ya bũrũri president ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ Paul Biya wa Cameroon arĩ na ihinda iritũ kwĩgwithia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũcio gũkamũcagũra rĩngĩ harĩ tamu ya kanana kĩrũmanĩrĩrio. Biya ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 92 ndakoragwo mũtambo-inĩ wa WhatsApp ũrĩa ũhũthĩragĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũcio, na timu yake ya kambeini ĩkoretwo ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ ĩkiuga Biya rĩu nĩ ahĩtũkĩtwo nĩ mahinda na abataire kuhuruka uteti. Mbeũ njĩthĩ makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mũingĩ wa Cameroon. Biya rĩu akĩgũmĩrwo nĩ kĩbarũa kĩritũ kũmũiguithia. President Biya akoretwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43 na rĩu aramatha tamu ĩngĩ ya mĩaka 7. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ kũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. O yes, nĩ mũciĩ wa Tuginotana rũcinĩ rwega, ciandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 7 kwa Inoro. Ndiũ nĩkĩ ndĩraikara ngĩonaga ndugu ĩno ĩ hakuhĩ na niĩ gaikare kĩmakaga mwana witũ wĩrekererie kwa Ngai tũgoce Mwathani. Karibuni sana mũthikiri wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri cianyu njega ciothe nĩ tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Mũndũ gwĩtwo Lilian Basha Duncan ũranjĩre mĩtambo-inĩ sana Mika Kamau. Thank you so much. Wakorwo twĩ hamwe mũno The Full Gospel Nyeri Town, njĩtagwo Michael Degwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamachaki Primary Nyeri. Thengiũ
muno makiria hai Inoro subukia tumitaboine sana thakira rwimbo rwa Moses Dishum. Thank you so much. Hi praise and worship team etagwo Joki kure muna wa tayari moro akauga emitaboine sana icio ni ndumiriri cianyu iria murathi na bena ndumira kure muna wa 22989 gikuririkanagia kwina besha wona wahinya *272*1 hash *272*1 hash waigira mwenosho tukunegereria kimajika kia besha. BCLB number ni 199 miaka 18 guthi na iguru no thake na weigirereki kario kimosho wa gathabi kirenyaga tuitonjo sana. Team ya praise and worship team kama kawaida wako hapa, tumsifu Yesu Kristo. Goro ndenda ko dedicate my family. We lost our auntie during this last week, Auntie Naomi. Family ya Derito na family ya Kamata, poleni sana na hii wimbo iwafikie. Teretha dana teretha na matiruka Jehova ni adiragirira na rio the moreto ni adwao ohara wahono kione kogiginyana ma naria magiginyanaga makawe watera matora gameoete madare tamode todojera reno tadero na yegesha nyige matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa eni oro wono kione kogiginyana naria magiginyanaga makawe gwatera matora gameohete madana itamode tondo jenere no tadero na yegesha nyige matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa. Tiro kanyiterera igegwa de gaidargamia takano giondeni matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa sheshe ni hakuwe nawe gitaro korodia na higia taoria wedaga ndaguthaitha ingiga gwita tukana girire kana ithera thio waku niguo ndikanyone menya nĩ tha ciaku ikinyetie hau ni ikinyete matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa. Onake Noah Kihara wa Kiganda ni araigania losete family ya John Kiganda, Mam Ruth Wajiro, entire Mwangi's family, Brother Jackson Jogona, all the poleni sana for the loss. May God encourage you, Noah. Ohono kione kogiginyana naria magiginyanaga makawe gwatera matora gameohete madhara itamove tondo jenere no tadero na yegesha nyige matereda dana tereda na matiroka Jehova ni adiragerera nikeitare dawa matereda dana tereda
na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndawa materera ndanaterera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndawa materera ndanaterera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndawa Ngai wa Ngai ciothe wigana tugi waku Ngai tingĩrigitanio wi munene Ngai wa Ngai ciothe mari utikangĩrwo mũthenya ndingĩtarĩria guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ ndagucamire ngĩiguithĩka gũtirĩ Ngai tawe we wanyendire itũmbĩkĩte nda-inĩ ya maitũ kĩhero thangũthathaie na gũtungatagĩre igũrũ na thĩ gũtirĩ kuoneka hinya ta waku guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ nĩkĩ gĩgũthukĩra nĩ marĩa we ũnjĩkĩire no njũire gĩkombe gĩkĩ kĩa ũhonokio waku ndamawĩka maku ngiugaga we wĩ mwega njoke ngwanĩrĩre na kayo andũ othe makũmenye guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ wega no tugi waku Ngai nĩ ũkĩnjaramĩkĩire ndĩrũrũ ũrĩa ndatariĩ gwata mũthĩ ũrĩa niĩ hana o mũthenya ũnjeragĩra no tugi wa mwanya ngĩrirĩria ngoro ĩno tũrengũkumagia wiki guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe wi Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ngũria rĩu niĩ ndĩtakĩita gĩkũyũ gocio ũyũ guthera niwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe
wenga yugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩa rĩu niĩ ndĩtakĩita ngĩkũĩgocio eni gũthera nĩwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe wenga yugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩa rĩu niĩ ndĩtakĩ Kenny, nimekuona, karibu sana. We munene ngai wa ngai ciothe wega no tugi waku ngai tingĩringithanio we munene ngai wa ngai ciothe marĩa ũnjĩkagĩra mũthenya ndingĩtarĩria gũthera nĩwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe wĩngĩyugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩa rĩu niĩ ndĩtakĩita ngĩkũĩgocio eni gũthera nĩwe mwathani wakwa wambararĩtio no gatũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe wenga yugocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kũrĩa rĩu niĩ ndĩtakĩita ngĩkũĩgocio Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Paulo na Sila maikio korokoro wamahingũrĩire mĩrango ya njera mũrangĩri akĩruta rũhiũ ũrage ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Petro na Jona makora kĩone kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petro akĩmwĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera
Indira ndungata ciaku ciaimagara Utamboroketie moko iguru riao Umona ugociro gucokerera gucokerera Indira ndungata ciaku ciaimagara Utamboroketie moko iguru riao Umona ugociro gucokerera Umona ugociro gucokerera Indira ndungata ciaku ciaimagara Utamboroketie moko iguru riao Umona ugociro gucokerera. Asante sana. Thank you so much. Kidina bila kugosha mthenyo wa umuthi Nancy asante sana. Udogo tema sejero gatheki muno makiria na rero mana dina bila kunyandikira Taben Jerry Mheshimiwa Emma geithika karaja wa gara. Gato mukira wega tawega. Asante sana. Na muthakire nyina wanganga ekure muna wanya darwa rwimurumwe. Nyina wanganga. Nyina wanganga. Roro ni rukinyire nyina wanganga. Nyina wanganga ekure muna nyina wanganga. Oya. Wanganga. Wanganga hii ni yako. Wanganga. I can explain. Nikki. Papa, oregene doka, okoera nega mwadani. Otareire medaya kupapa, bere atashi yako ikionaga. Papa, oregene doka, okoera nega mwadani. Otareire medaya kupapa, Pereando ciakwa ikionaga Papa, oregene doka Gukwira ni wega mwathani Ujareire metha yaku Papa Pereando ciakwa ikionaga Weshiragia ona rĩrĩa ndĩ toro Ngahoteka Baba ũtukũ wothe Ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wakwa Hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza Weshiragia ona rĩrĩa ndĩ toro Ngahoteka Baba ũtukũ wothe Ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wakwa Hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza Papa, oregene doka Gukwira ni wega mwathani Ujareire metha yaku Papa Mbere ya thũ ciakwa ikionaga Papa, oregene doka Gukwira ni wega mwathani Ujareire metha yaku Papa Mbere ya thũ ciakwa ikionaga Gotora gucokageria ngatho Matuko makwa mothe Jehova Nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova Ũkĩũria gĩkombe gĩakwa Ngai na irathimo ciaku nĩ wega Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Papa, oregene doka Gukwira ni wega mwathani Ujareire metha yaku Papa Mbere ya thũ ciakwa ikionaga Papa, oregene doka Gukwira ni wega mwathani
Utarire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndwĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega, na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri tukona mũthenya Ngai wakwa. Ũndũrie nyũmba-inĩ yaku ndũrĩ nyonaga ũtugi waku. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ndatuire tana waherikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikatũria kayũrokagĩra ndithĩitane atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndatuire tana waherikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikatũria kayũrokagĩra ndithĩitane atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Eni kũnyũrũrio kũingĩ
kuthio kuige ndatuikite rwimbo kanwa-ini ga penina na ndiri ndanoga ni gukumatha nawe Jehova njire ukindirikana ndingiriganirwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Oh. Gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Yeni nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni monia warĩa hotu mũhumba riri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndoiga niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ atũririkanĩte nĩ ngatho mũno makĩria arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ praise and worship team gũkũ arĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi no tana Alice wa miji mingi akauga mĩtambo-inĩ mũno makĩria Sun City wa Matara nĩ ndakuona Jero wa Lincoln soka njĩra gotea all comrades wa teacher Beatrice thengĩ mũno makĩria ngona mũndũ ũgwĩtwo pamoja sana kuma magunyũ-inĩ Tetu Nyĩrĩ etagwo Gatherũ thengĩ mũno makĩria Philip Karanja kuma itũra rĩa Jogoo Mau Summit geithĩka mũno na gugeithirie mundu gwitwo Shiro Apostle thenge muno makiria John Muthoga ona vile ndakuona urajire mitambo-ini sana na nimwageithie ni mundu gwitwo Kero wa Big Block tumesalimika anasema yako kwa mitambo sana asante rodo na mundu gwitwo John wa Mfalme salimika sana hewani tumeshukuru sana asante John wa Mfalme wale wote wanatuma salamu watumako wapi akina Karani wako hapa wale wote mnatumeko salamu endeleeni kutuma kwa hiyo namba mtapewa hapa 2289 na guririkania twina besha kuria mwana wa *272*1# thegi muno makiri mundu gwitwo John Muthoga kuma kuria mwana wa Kiamatheri Magumu yo ndina kiuria God bless you Liza oruga titi kane tutu nigetha kuri mundu riu ni mwanya thikiroko muno igire kenda inyanya kenda 2289 unajua lazima angechukua hiyo accent ya kule Siaro tunaenda siasa na mwalimu Kimiti wa Mureu ni amugeithie muno makiria geithirio wakiri Dr. Jelly from Peace Haven Kamakis thegi muno kule muno wa bypass Adimiro King'ori salimika hewani
wanasema moja wana Catholic. Wachaguliwa ni mheshimiwa MIC wa kule mwana Wanyeri. Ngai monana na mutugi wa Isiraeli, yore ngai yore inyana ndotago, nyundo wa guoko gwaku nie nyonete wega, nikio ndaiteka gukumia na gukugosha. Ngai monene na mutugi wa Isiraeli, yore ngai yore inyana ndotago, nyundo wa guoko gwaku nie nyonete wega, nikio ndaiteka gukumia na gukugosha. Ninjo yate niwe ngai, no gutura urio ngai, ndoinainagio ni maondo, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri. Ninjo yate niwe ngai, no gutura urio ngai, ndoinainagio ni maondo, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Ninjo yate niwe Ngai, no gutura urio Ngai, ndoinainagio ni maundu, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri. Ninjo yate niwe Ngai, no gutura urio Ngai, ndoinainagio ni maundu, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri. Ninjo yatewe no njike maundu mega, na manene gukira maria ninjowe, na manene gukira maria ningikuhoya, ninge makirite maringe hota gwiciria. Ninjo yatewe no njike maundu mega, na manene gukira maria ninjowe, na manene gukira maria ningikuhoya, ninge makirite maringe hota gwiciria. Ninjo yate niwe Ngai, no gutura urio Ngai, ndoinainagio ni maundu, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri. Ninjo yate niwe Ngai, no gutura urio Ngai, ndoinainagio ni maundu, kano kaguoyo nimo, twikanageria ndumaine, gĩũka kũndehere ũtheri.
Wakara tugeithikai muno. Tunakuja 14th of August tunakuja huko. Wahire Isiraeli mwihoko meweru-ini riria wamuiririe migate tambura ukirehe ruhuho rumakuire nyama we niwe Ngai uria uninagira ndung'aragu. Wahire Isiraeli mwihoko meweru-ini riria wamuiririe migate tambura ukirehe ruhuho rumakuire nyama we niwe Ngai uria uninagira ndung'aragu. Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Asante. Shesheni hakuhĩ nawe. Kena ne kumenya ate harewe ena mwiho harewe ena mwiho kena ne kumenya ate harewe ena mwiho harewe ena mwihoko. Nyukue goro te anerie ndogo yaku na mwathani metherera goro yaku moroto wako managuo nyukue goro te anerie ndogo yaku na mwathani metherera goro yaku. Kena ne kumenya ate harewe ena mwiho harewe ena mwihoko.
ngakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe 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 hena mwĩhoko harĩwe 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 hena mwĩhoko harĩwe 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 hena mwĩhoko harĩwe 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 hena mwĩhoko. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwari mundu wetagwo Batimayo, muturire wake wothe ri mutumumu, niaturite nduma-ini na thina-ini muingi, ndagereire kindu atahetwo ni ahituki, kumenwo na kurumwo na kwagirwo kiene, muhuthio ni andu ni tondu wa wathe wake. Jesu muru wa Daudi ujigwire tha, Jesu muru wa Daudi ujigwire tha, nitukitwo haha ni kirindi kingi, nawe Jesu witha nyingi nduta nduma-ini. Jesu muru wa Daudi ujigwire tha, Jesu muru wa Daudi ujigwire tha, nitukitwo haha ni kirindi kingi, nawe Jesu witha nyingi nduta nduma-ini. Wali wedi wakwa guikara no tumumu, ona ti wedi wakwa gutura hoyaga, yarutanire na wathe uyu ndi munini, no Jesu anjiguira tha niguo theri, utumenyume bũrũri-inĩ ũyũ wa nduma, na nĩ njũĩ ndũgũcoka kũnogia mũndũ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Ndwarĩ wendi wakwa gũikara no tumumu, ona ti wendi wakwa gũtũra hoyaga, yarutanirie na wathe ũyũ ndĩ mũnini, no Jesu anjiguĩra tha nĩguona ũtheri, ũtũmenyume bũrũri-inĩ ũyũ wa nduma, na nĩ njũĩ ndigũcoka kũnogia mũndũ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Ona andũ nĩ magiranagia kuona ũtheri, na kĩoneki makagiria gĩkinyanĩre, mũrata wakwa ndũgatige kwanĩrĩra,
ũgĩtanga rĩtwa rĩa mũrũ wa Daudi, ota ũrĩa aiguĩrĩire Batimayo tha, nawe wamũkaĩra nĩ gũkũiguĩra tha. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha. Nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha. Nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Batimayo, mũtũrĩre wake wothe arĩ mũtumumu, nĩatũrĩte nduma-inĩ na thĩna-inĩ mũingĩ, ndangĩarĩire kĩndũ atahetwo nĩ ahĩtũki, kũmenwo na kũrumwo na kwagĩrwo kĩene, kũhũthio nĩ andũ nĩ tondũ wa wathe wake. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha. Nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha. Nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha, Jesu mũrũ wa Daudi ũnjiguĩre tha. Nĩtũkĩtwo haha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, nowe Jesu wĩ tha nyingĩ nduta nduma-inĩ. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Ritigarite dakika nyatu shihade wega tha thita. Praise and worship team ya nguvu sana. Matagote mudogo to teacher Beatrice, mudogo to John Praise Waweru, mudogo to Josephat Mashari ya giwamwe wathina bena kumuradhi mana kumweka wega aduni egia kenu. Na ni mwagithini mudogo to Masejoroge, Kirima Wathugunui, Irene Kariva, Dani Mugo, Serafina Kenyaji, Mwaniki Wahana, Rumuna mudogo to Guka PC, Masejeri Tabe Jerry, Dalinke, Miga Steve, Babashiko, Samidua, na Nancy's all the magithi ke mwalimu Jago ni kwero ate ukajira ikinyaniria hau mudogo to Henry Kibe ukajira uratomukira wega tawega. Praise and worship team register ya muthinyo wao muthe matogete mudogo to Grace Kakitum. Thegi muno makiria Rachel Jega, Roja Wanyama, mudogo to John Shi, Kego Mamata Raji, odomuna mudogo to Suwa Kuria Komo, Tabe Jerry, Lilian Basha Duncan, Esther Karaja, Wagwa Kairo, Geshuru wa Raini Shabik, mudogo to Pinel Waina, Nina wa Brian, Jagwa Trenchcoat, MC Peter Waga Shosho, Nancy, Robert Warimwe, Steve Touch, mudogo Thomas Linjoroge, Helen Ma Ignatius, na mudogo to John G. Wavagaria, Engineer Mark Adams Nyagam, odomuna mudogo to Esther Degwa, na githua koine waka Masharia. Thank you so much. Niko wakilisha arathe marathi na mbere na kudumira ndumiriria arathe marathi na mbere na kuwa mitambo-ini. God bless you so much. Inoro at 22 na nijoni mugutunina karobo kamwe. Inoro FM at 22. Teacher Beatrice Dari Mushiare. Ati teacher Dari Mushiare. Kana niwe no katika ona kafoge uganie no tuine nitukuina after news. Yes, back to back cia 22 tukikugura miaka 22 na no turathi na bena gusherera matura-ini no mbere ndaya nguririkanite twina mbesha maisha wona wetekera gushera kuria gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash BCLB number ni 199 miaka 14 na guthi na iguru ndaika ni igiri peke yake cihande tha thita mushini wotugina utana itago akarra wanyu tu nani jitako John Praise Waweru murumugi waerera nani jitako Josephat Mashari nani getwo teacher Beatrice. Very nice kuni kuko host muthenya wa muthe mudogo to Rachel from Moro thenge muno makiria praise and worship team muko top kabisa.
Asante sana. Thank you. Mutidigi mwira mwiko. Na umesalimiwa by the way. Na ni waberu mucoka mugetikio guo. Thank you so much. Ni waberu by the way. Olekiserian. Ateko? Olekiserian. Nwagithio ni riri. Nwagithio ni mundu witagwo Mithamo Savea arauga marathikiriria mena mundu witagwo Kanyi me kuria mwena wa Gatwe Kirinyaga. Chonjo kabisa. Yes. MC Burebe Nezari mwini na shabiki kuma kuria mwena wa Uthiruri arajira tu muno makiria. Wakarua Talbot mitambo-ini loud and clear 107.0 etawagita wa Talbot wakarua tu mitambo-ini ni Dakorodona Gigi wa Solai ona kini damu na thegi muno makiria ariothe marathi na bena gutira wako kwa mitambo. God bless you, God do you well. No tukuthina bena kuthoma ndumiriri cianyu wona twacokereria ndagika ino tukura tukimenyithio maundu ria maikaire tukwiraga guku ni mucigo tuginotana na maundu mothe tukagithi tukumenyithitie wega ta wega no kwa ihinda riri tukuba kurotokirugia ithaa wajiru wa digital wewe iko wapi si ukuji kipande hii 1 minute to time Inoro shesheni hakuwe nawe tukipiana bena kugoni shesheni hakuwe nawe tukoro tukihiuka mweno riogi tuambie mambo iko vipi haya odo timaga imaya mimi maodo ni makai Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Inoro miaraho Inoro miaraho da thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo gikundi kia atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ni mokireire Rigathĩ Gachagua makiuga ni arahunjia muku na rumena gatagati-ini ka muingi. Ambunge acio Mwangi wa Kĩonjũrĩ, Jane Kagiri na Senator Jackson Mandago meranĩire gutetera thirikari ni ya Kenya Kwanza na gutariria tabarĩra iria ikinyanĩirie marĩtie marĩ kũrĩa mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia toria mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Mwahu wa atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ni mokirire mung'ethanĩro makiuga maricembe gucambicũra mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ mung'ethanĩro atĩ thirikari ndĩrĩ ũndũ orona ũmwe ĩkinyanĩirie. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Rũrian Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro kũrĩa mamenereirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ni kũhunjia ndeto cia maheni rĩrĩ mung'ethanĩro wagĩte ũndũ wa bata wa kwĩrĩra mũingĩ. Sisi tumeamua tutasimama na ukweli. Ndani ya mlima tutatembea ndani. Wewe waambie uongo, tuambie ukweli. Unajua uongo unasabaa sana, lakini ukweli ukifika ile urongo inapotea. Alete ukabila huku Laikipia County. Nitakubali ama nyinyi mngetaka nikubali? Mimi ndio nataka kuahidi hata siku ya leo. Yeyote atakaye jaribu kutuletea ukabila County ya Laikipia, nitasema yes asubuhi, nitasema yes saa 8 na nitasema yes jioni. Ukabila hatutawahi kubali katika kaunti yetu ya Laikipia. Ule rais tuko nayo sahi ni rais ameamua liwe na liwalo. Lazima tubadilishe inchi. Lazima tutoke kwa inchi ya madeni tuwe inchi ya kujisimamia. Mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Mwangi Kĩonjũrĩ marĩ na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na angĩ maugĩte mũng'ethanĩro nĩ wagĩte mwerekera na atĩ no megũthiũrũrũka bũrũri wothe gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Wewe umeingia mbele yetu mlima kudanganya watu wetu ati hakuna kazi wamefanywa na serikali. Sisi tumeacha kukufuata na hakuna kazi nyingine tunafanya. Wewe useme urongo yako na sisi tuseme ukweli yetu. Miaka 2 ikiisha tuone ni nani atakuwa na watu wengi kuliko wale wengine. We have a president who is very consistent in his implementation of the plan.
Ya tatu ni kuambia wale wote wameenda upinzani na kujisanya, wanashinda wakisema hii serikali hakuna kitu jafanya, imeahidi haijafanya. Mimi nataka kuwakumbusha wananchi wa Kenya, serikali hii iliomba kura kupitia manifesto. Mateteire thirikari makiuga kuri na tabarĩra nyingĩ cia bata irakinyaniria, na uguo kuria a Kenya guteaniria gikundi kia ateti matari na cioneki njega. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Kahuho na Kapsita gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ macakaĩte kwagagio nĩ nyamũ marekũa nĩ ngarĩ. Moigĩte maraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩronwo mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ na rũcinĩ kĩroko. Naruo aikari acio morĩte rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS kũhĩtana nayo ĩtanacũngĩrĩria hathara. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Aikari aya maugĩte nyamũ ĩno ĩrĩa merekũĩra gũkorwo ĩrĩ ngarĩ ikoretwo ikiurura itũra-inĩ rĩrĩ nginyagia mathaa-inĩ ma muthenya, harĩa ona ĩrĩga gũtharĩkĩra mũthuri ũmwe wa itũra. Ilikuwa nalisha mtoni huko. Sasa hiyo ndege hii ya msituni ikalia kwa mahindi. Kaangalia ni umbwa ni nini hii? Kidogo ikakuja mahali niko nikaona ni chui. Ni chui kabisa na ni kubwa. Sasa ikajaribu kuruka, nikaionyesha miti, ikakaa chini ikanipima. Sasa chui ilikuwa inataka kunirukia. Na hende araugire budana ona mumwĩte kitondu ni hariku haria irari. Koguo korwo ni aronire ugwati ageragera mukorire oro hau. Maugĩte marĩ na hahũ wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra mahiũ mao hamwe na ciana igĩthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma rũcinĩ, kuona ĩkoretwo ĩkĩriũnga nginyagia mĩciĩ-inĩ yao mathaa-inĩ ma muthenya na kaingĩ ĩkĩhitha mĩgũnda-inĩ mahinda-inĩ maya mbembe ikũrĩte. Ona mwana wa thukuru irabidi ukamba kumumagaria ukamutwara thukuru, arafu ningĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kumĩra ukamũgĩra nĩgetha mũcokie, nĩ tondũ no acamanie na mũtino ta ũcio. Unapata wakati ambapo labda wakazi wa papa hapa hawana nguvu za umeme, unapata labda huyo mnyama anaweza kuja pale kwenye compound na kujifisha hapo na huenda akasababisha janga. Watoto kuenda shule asubuhi, mama kuamka asubuhi kwenda kukamua ng'ombe ni shida sasa. Haha magĩikiaritana kũrĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS wekinya itũra-inĩ rĩu na kũhĩtana na nyamũ ĩyo mbere ya icũngĩrĩirie hathara itũra-inĩ rĩu. Tuko na hofu kabisa watu wa KWS wakuje waondoe hii mnyama kabla tujaandamana tuende kwa barabara tupatane na risasi kwa mguu. Tarĩu nĩ turona mbembe nĩ nene na rĩu rĩ ona mũndũ akĩrutaga agĩthi mũgũnda rĩ nĩũretigĩra tondũ ndũramenya nyamũ ĩyo kana nĩ gũkumĩrĩra na kũu ĩcoke kũragĩre na kũu na hatirĩ mũndũ hakuhĩ. Rĩu ihoya ritũ tũrĩ ta aikari a itũra rĩrĩ tũngĩahoya ĩtanakinya kũgera ngero hihi tugage nĩ mwana ĩkuire ta njunjo ũrĩa marathiaga na hiti kana nĩ mũguraria, tũngĩhoya tuyeherio tutanaga na ng'ano icio cia majeruhi kana gĩkuo. So naomba idara husika ya wanyama KWS iweze kuingilia kati na iweze kutusaidia sisi wakazi kama wa Kahuho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra rĩa Kahuho Kapsita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana nogeganithia. Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni.
Maisha Fiti, Biz Shwari. Wabateire maine oikuruke mikuruine ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra M-Pesa nĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩtũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18 nindokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ Karatina Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukie tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karũimbo Mũkũrinũ Jonato Gĩkonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama M-Pesa sokoni Maisha Fiti Biz Shwari. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene Eria thũnũ ha mbere wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Oh yes, happy birthday Inoro 822. Thank you so much muthikiriria wa Inoro FM hari hothe uratwamukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. May the Lord bless you. Nĩtondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ithaa nĩ rĩa mũthia rĩu ciandĩte wega thaa thita na ndagĩka 11 na nĩ mwagithio nĩ MC Gacuhi. Gacuhi turutaga nake gũkũ wĩra na ndĩrona akiuga atĩrĩrĩ Gacuhi ici citinagwo atĩ mũmũinire rwĩmbo rũrĩa rwarĩrĩ sijui tembea kama umepigwa Gacuhi ici tutinaga anataka risasi ya mkuu Gacuhi ni ũrathũkia icio sa tũkũmũthakĩra rĩrĩ tũkũmũthakĩra rwa Elijah Mira tumĩte kũraya handũ haru tondũ tumĩte o kũnene no kũrĩa tũrathiĩ rĩ rĩ no kũraya good na nĩ mwagithĩ nĩ Samithua mena B yake tagwo Sua Sam thank you Jeremy Tabuini sana mwagithĩ nĩ Tabi Jerry na rĩothe mũthete na bena gũtwandĩkĩra may the Lord bless you nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ praise and worship makĩrĩ haha othe mũndũ gwĩtwo mwesalimiwa na Rachel Jenga kutoka Iraq Baghdad yes birthday ni ya Inoro miaka 22 aya miaka 22 22 years tumainira happy birthday 2 decades 2 decades tukiruta miaka 22 miaka minini tuine happy birthday Inoro happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Inoro FM happy birthday to you happy birthday to you
birthday to you. Happy birthday, Noro FM. Happy birthday to you. Nataka kupatia Wakarura kalain. Ine hale hole ya how old are you now? Ine how twende hapo. Wewe kinaibiwa. Nego go support. Twende hamo how old are you now? 22. How old are you now? Happy birthday, Noro FM. Happy birthday to you. Nasi tunaweza fanya pia one of their jingles. Yes. They have really amazing ones. Yeah, very nice. Yeah. Noro FM. Mugeni mutare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Come again. Inoro FM. Mugeni mutare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Mugende mutare Inoro FM. Haya weka kaete Kabisa. Inoro FM. Inoro at 22. Yes. We are very proud to be part of this big family. Yes. Na nituracokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa arugamiriri othe ni tondu wa gukorwo makirugamirire wega na magikorwo magitunyitite na magatuhe platform muno makiria makaheana platform Ngai aragocerwo. Oh yes. Cio ni undu wa kugocerwo Ngai na kumucokeria ngatho muno. God bless you and happy birthday Inoro FM. Thank you. Thank you so much. Miaka 22 ya gutungatira muingi na Ngai wito na ni hindi turambia no kiambiriria. Yes. Yes. We are still no okay. We are still young. Very young at 40 still turakinya 40. Yeah, Mutori wa bagiriria. Kora tukigira thini wa ikireka ritoria muthia re gukora tukigoca Ngai muthenyo wa umuthi. Praise and worship team hado-ini ha Nyox. Ndisaga Wakarura wanito. Kabisa. Tumete koraya tugikinya tiondo wa hinya witu tiondo wa hinya wa Ngai. Tumete koraya tugikinya tiondo wa hinya witu tiondo wa hinya wa Ngai. Tumete koraya tugikinya tiondo wa hinya witu tiondo wa hinya wa Ngai. Tumete koraya tugikinya tiondo wa hinya witu tiondo wa hinya wa Ngai. Moritũ nĩ maingĩ twanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia. Twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩgumba no Ngai agatũmĩrĩria. Tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Moritũ nĩ maingĩ twanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia. Twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩgumba no Ngai agatũmĩrĩria. Tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tũrĩ
Negothie tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Muthenya ikereka rĩa rũhĩa thĩna ndũrĩmĩri ndũtũragwo. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Tũine maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Tanogaga muheani utairaga ngoro mweranĩrio hingahi wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani utairaga ngoro mweranĩrio hingagia igũrũ nĩ kũmemerekia imemerekagia riri waku utaboroka wa matukonania mera wa moko maku ate wewe mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hinga ĩni wewe mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia. Imemerekagia riri waku utaboroka wa matukonania mera wa moko maku muthenya nĩ ũkinyagĩria muthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo atĩ wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia. Ũrĩa wa ma ũrĩithagia no kainũkia ĩnĩ wĩtĩkaga andũ aku ĩnĩ ũkamaruta ũgwati-inĩ tũgĩcira na kĩhoto ĩkumo yaku nĩ menyekanu wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani
utairaga ngoro mweranĩrio hingagia wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia tiga ngũgoce ngũkũhe kĩna ndũrĩaga ĩno ngũneire ngoro yakwa kĩmĩtwe gĩikaro gĩaku wathage magũrũ makwa ĩmwĩre ũyũ ũtuĩke igongona rĩrĩ theru rĩngĩtĩkĩrĩka sisi tumeamua tutasimama ndani ya mlima tutatembea ndani muheani utairaga ngoro mweranĩrio hinga wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga muheani utairaga ngoro mweranĩrio hinga wĩ mũcamo ũtathiraga ĩni mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩrio hingagia. Hallelujah. Eni nemenyete thĩna ndĩmũgendi njetereire o mũthenya mwerũ kũgũndĩra hoya ũmĩrĩru Jesũ hiũha ũhe thayũ ngoro ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ. Eni oh eni wirutaga botheni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩ yanĩre na nene we wĩngai andũ ona mũndũ ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ. Wapi makofi ya Yesu jamani, pigia Yesu makofi twende. Ikwari mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake Ndagũbatimayo aigua Jesũ nĩ arahĩtũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra na ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ ũka Jesũ kanĩ ngwetereire ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba orie mothe mathĩ. Aya
double M. Woka etaga mwathani ritwa riake ikirite mothe atuonire iria twarigitwo agituiga mubango-ini wake uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uhiukiriria ngoro yakwa niirurie na thayo niguo bama orie mothe mathe uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uhiukiriria ngoro yakwa niirurie na thayo niguo baba orie mothe yeni mĩciĩ itũ rĩrĩa yaga thayo kũgĩe mbara ĩna na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moke twĩte Jesu nĩguo tũhe thayo uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu ũhiũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo yeni tulie mothe mathe uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uhiũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo nĩguo baba orie mothe mathe. Eni murumware etaga mwathani ritwa riake ikirite mothe akuonire riria erigitwo agikuiga mubango-ini wake uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uhiũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo nĩguo baba orie mothe mathe uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uhiũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayo nĩguo baba orie mothe mathe. Emmanuel ngai waku na ithuĩ mũkwĩhokinda rĩrĩa rĩa oto ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire nĩ mũrato ũtarĩ ndũnogaga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega nĩwe ngai wa mũthenya ona ũtukũ mũrũkia wa ngai nĩirokaga rũcinĩ mũthuithie riũa rĩa wega hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ mwene gũtura guthĩ kũrĩa kwana tũrũ nĩnjũĩ no tũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimishe kwĩtigĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera
magwetereire mengombo nakwo guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũrwo kombo-inĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko baba we gũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega ngũria hivyo nogeta nĩ gweterera kayungi kĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya kũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe nwarĩkwarahũrĩra mĩtheko onawe akũrũkĩrie ngemi cia rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Ngai wa Iburahĩmu Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai ũrĩa ũtahotagwo Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai ũrĩa ũhonanagia Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene aya gerumeka eniana mogerorogana momorume osho morathimeda gerumeka eni kanitha morathimede morathime osho morathimeda gerumeka ateana mogerorogana morume osho morathimeda gerumeka eni modo morathimede morathime osho morathimeda gerumeka ateana mogerorogana momorume osho morathimeda gerumeka eni moduri morathimede morathime osho morathimeda gerumeka ateana mogerorogana momorume osho morathimeda gerumeka mogetu morathimede morathime osho morathimeda gerumeka ateana mogerorogana momorume
Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Thĩinĩ wa rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa gũtũma atĩ Jeff akahe rũtha ũkauga nginya Jeff uria mũrathime nĩgetha tũkĩhoe rũtha ũguo. Haya Jeff mũrathime Jeff uria mũrathime na mũmake sure nĩ aigue haha na tuongerere kia nĩ mũgekĩra punch hau no tũtungire kaũndũ keho ona Jeff kuria nĩ mũrathime Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Eni Jeff kuria mũrathime nĩ mũrathime. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Eni Jeff kuria mũrathime nĩ mũrathime. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Yuĩka nĩ arathikĩrĩria Jeff kuria mũrathime nĩ arathikĩrĩria. Eni Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Yate ona mũngĩrũrũngana mũmũrume. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Ate Inoro FM nĩ irathime. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Ate ona mũngĩrũrũngana mũrĩrume. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Ate ithuothe tũrĩ arathime. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Ate ona mũngĩrũrũngana mũmũrume. Osho mũrathime ndangĩrumĩka. Na rĩu ndĩ mũgendi ndorete ho matu-inĩ no rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga ĩni tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Hapo sasa watabone wa Inoro FM. Ndatũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Hallelujah. Mwathani nĩandutire o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo o ta ũrĩa arutire niĩ tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ni tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ni na rĩu ndĩ mũgendi ndorete ho matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia tondũ nĩngahotana
todo negahotana nehina wa Jehova munene waita onyitete nehina wa Jehova munene waita onyitete. Very nice. Murato madumende kuhonoka guku. Marori yetu nokokia wapi? Kuna ombila tukimalizia lazima wale watu ambao wangetaka kuokoka. Tawado ni mwatu twarithia wega muno makiria. Thank. Ngai wamwe murathime muno makiria umuthe iguru ni riaria andu ningi muno marathimu andu ningi muno maranyandikira show iko top sana etagwo Mwatha Bob wa Makomboki Baba Njau ni ndakuona Michael Jagu wa Githirego ni ndakuona Alex wa Jamii Pishori nimeona wewe mudogo to Dirago wa farm kwa asante sana Mora Manchester. Thank you so much na rothe mathite na bena guturema mitambo-ini ithe witwaro murathima na mwike wega riu cihadite wega thaa thita na ndaika 45 tukumenyithia maria tuhaririirio muthenya wa umuthi tukireherwo ni Cooperative maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Athiriti a President Ruto gukirira Gachagua makiuga ni arahitithia muingi mundurume gukua akiararamia githima gia fiti 78 gicigo-ini kia Dia kuri mwena wa Kirinyaga na aikari a Kahuho Kapsita Moro gucakaya kwagagio ni ngari. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kwewe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria rurakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uri ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni payslip tu. Asante sana. Thank you so much. Jedite vega thaa thita na dakika 46 thengi muno makiria andu ningi muno muthe matwandikira wako kwa mitambo sana wanasema mkanyagie hapo papo mwatogreteni mudogo to Henry Kibeni amugeithia John wa Keyboard amesalimia nyinyi sana. Asante. Ndogo to mutugetiri Reverend Anne Wajiro ni amugeithia rajira mitambo-ini sana. Alex uko dati ya wa Jamii Pishori rajira agithia team ya praise and worship muno guko Jamii Rise Millers ni loud and clear. Onesmus ni gumuneto na kiakauga show iko top sana. Tukirekereria muthenya wa umuthi. Yes. Hena ndugi muno mekuria mwena wa Facebook mwena wa John Praise wa Weru. Ndramona mundu gwitwo Jimo wa Kihome nimekuona Wanjirushi, God bless you. John Gumio nake ndamuona JB Shi wa Home, mundu gwitwo Mustafa wa Garari ga dukaini na mundu gwitwo Wango wa Passenger. Thank you so much. Koka kure Supergirl ni ndakuona mundu gwitwo Susan, God bless you. Jose wa Keyboard na kama wa maspika onawega itheka muno. Acio ni amwe aria meko na mundu gwitwo Charles Kafu Esther Thaithi Rastigal, God bless you. Kule mwena wa Josephat Masharia kwa Ifrahimu kahituka na a few people kuna Kajamzi the MC Albert Mburu, John Gumi, Duro Njogu ucio no wagwitukire Nyaga itheke muno. Maureen Shira, Ruth Karani, Shirwa Uhuru Market, Kagenyi Marimali, na mundu gwitwo Eunice Githogori wa Rodiani, Githogori wa Rodiani arugamirire acio angi othe. Na still kule mundu ngonete areto Chris Wainaina ni mwini mwenzetu kukite mitambo-ini onake amukirenge thicito muno
Asante. Nimukuithitio muno ni muini wega twitagwo Nancy WM. Tumesalimika sana. Yes, mugeithio muno ni mundu gwitwo kuhora wa mwara uga njabini. Heho ni nene muno nginya na ndarona mbere ni gibii. Simon Ndugo geithika muno Dionysius Kimamo. Albert Kerito asione ndora me my Facebook page athimoi muno na mwachimo. Thank you so much. Nichuma na kareko ka Catholic rumwe tukirekereria. Dikana kareko ne mokuhigia. Ni dikire mukuri no ngoro. Dikana mukunyenda. Muhe kage kamwe kada ikemwe. Kamwe ka Genzi mwinako. John Praise niki mwana witu. Ndaigo we Genzi ya. Ni Genzi. Niko to kwa jeti. Kala to kwa jeti nako kamaka. No by the way no to hige na ruo. Ndaka icio cigana. Ndaka icio citigarite ri. Kauni ka Genzi. Kauni ka do. Kana riri. Ka Genzi gakorogeka kindu githweri uguo. Hari kange getagwo mwema. Kama si masika. Ni Kajenzi kana ke Jenzi haha ni atwire wedu twire milenio kidogo tutiratha kanguka nayo gitagu yebo ni njega very nice cheza wema twende basi tukimalizia and thank you so much Rekera mitavoine ya Inoro Praise and Worship Team wewe ni wa nguvu hadi hodera tuthikiriria thiini na jamaa bũrũri witũ wa Kenya tunakupenda sana. Governor Gogoyo Etate up next. Uzima amani wakumwana ukamtuma niani kisana mana mpate uzima amani ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi. Na siwezi jizuia usema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema. Na siwezi jizuia usema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema. Umekuwa mwema kwangu.
nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, Unaila moyoni, sifa nitakuimbia, ili kugharimu msalabani unifie, hapo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi kizuia usema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema na siwezi jizuia. Usema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema na siwezi jizuia. Usema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema na siwezi mwema kwangu. Yawe, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, wacha niringe, umekuwa mwema kwangu. Kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema na siwezi jizuia. Kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda wema, umekuwa mwema. Good. Gavana ni ya Kenya. Naigira. Tuko na gavana ni. So Raju ya sorted. Oragia mundu namba yake ya M-Pesa, mambo yako sawa sawa goko koguo. Definitely. Definitely. Ndamona nathimu cia Kenya na bodyguard, you know. Ya M-Pesa ni juu digiaga mwaki. Digiaga. Ona igiaga ri ni akuwa cash. Nabo aterere Timotheo. Timotheo alirwo atiriri ni undu wa nda yake to ni rwaraga kaingi agakerura ni undu wa kurora ki nda yake bas riu ndio kana getha tukirore Timotheo mabataro make. Oh yes, riu thimu ya M-Pesa ri itagwo macho tatu. Okay. Itagwo macho tatu ndio amiona. Very nice. Kwa ni kuwete Echonje kabisa. Thank you muno. Mwagosha wega, thank you. Karibu sana. Riu ni twahunjie nawe hunjuria. Ngai atigwe ngai tugio horo. Thank you so much. Muthikiriria witu ni njitagwo John Praise wa Weru. Tucemanie kiumia giukite, ngai akorwo hamwe na inyui. Ani njitagwo Josephat Masharia, producer Just Mark Records. Tupatane coming Sunday. Nani getwo Teacher Beatrice, see you next Sunday same time same place. Thank you jitagwo makarura wanyu tu. Bye bye, God bless you. Tucemanie themwe kuria kwa Inoro TV thini wa mohoro ma Kirirembe. Gavana yuko hapa. Karibu sana. Nikumetatia. Thank you. Rimwe no ndio gugutigira ku mwana witu uka oguo ukite. Ko oguo ukite. Nigetha tukorwo tukimenya maundu